Martha Karua ambĩrĩirie mũthenya wa Jumamothi na kuha aikia a kura makiria 620 a kaunti ya Murang'a, agĩcemania na atumia kuma kaunti ĩyo hamwe na atongoria othe a Azimio kaunti-inĩ ĩyo itũra-inĩ rĩa Kimorori Keno. Karua akiamũkĩrwo nĩ atumia a Nyakenyua Yama na kũhumbwo mathaga ma mũtumia mũtongoria Mũgĩkũyũ. Wangari nĩ mũhotani na rĩu nĩ mũkũmuona okĩrĩma igũrũ na gũthukĩrwo ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩ kaunti-inĩ ĩno kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na kũheo irathimo nĩ kanitha cia ũtorania gĩthurano-inĩ gĩũkĩte marĩ hamwe na Raila Odinga. na ũkũgũmũkire no mwaka convince atumia 50 kwanyu na ciana na kĩnairetu aingĩ na athuri aingĩ. Actually ndoka kũmwĩra mũngumbe nguo tondũ mũngĩaga kũmbariri area ya Mount Kenya mwandwara wĩra ndĩna wonje nĩkĩo gĩtatĩ ndoka kũmũtũma. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ciumia ici igĩrĩ ciatigara mũcange matũra-inĩ manyu na mũrikĩrie ndeto ĩno tuone kura ici? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Karua akira aikia a kura a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya atĩ kura ĩno ya tariki 9 mweri ũkĩte nĩ ya kũhanda rũciũ rwa bũrũri. Tũtige kũgayania kura iria nyingĩ cia matũra maitũ cia kaunti ya Murang'a na kaunti ciothe cia Mount Kenya tukorwo tũraria na mũgambo ũmwe. Ithe mũtiũĩ kabinda kabende merukaga akinya ta rĩu tũrũgamaga bamwe. Nĩ ũboro wa ma? Rekei tugerie kunyitanira na gakorwo arĩ mũtumia wa mbere wa kuma gũkũ Kenya na ningĩ kuma bũrũri wa gatagatĩ. Mũthiĩ mũtuĩke ambassadors a Azimio. Twanyitanĩra wega? Imũgũtuĩka ambassadors wega? Mwakinya matũra-inĩ kana nĩ gĩkundi koguo rĩ ũthi wĩra andũ nĩ kwagarũrũkire. Akĩũria aikia a kura a gĩtarũ kĩa Mount Kenya magathura arĩa othe marũgamĩte na tigiti wa ciama ciothe, Karua augĩte ndũngĩmaringithania na ng'etheri yao. Ugakora mbeca nĩ ciarĩrwe ndamũtĩ njake na rĩtwa rĩrĩa norĩo o kũndũ gũgagwetwa wĩici wa mĩgũnda ũkĩigua rĩtwa rĩrĩkũ o rĩu ũkĩigua nginya andũ marĩ wĩra-inĩ makĩbũrithia andũ hĩndĩ ĩrĩa twarũagĩra Mount Party ũkĩigua na mũndũ akĩgwetania na kũbũrithia bamĩrĩ ya Matiba. Mbũtũ ya Azimio ĩtanyĩtwo gũtwarithia na mbere mũrurumo wa kuha aikia a kura gĩtarũ kĩa Mount Kenya mũthenya wa Kiumia ĩkĩarĩra gũtabania mĩrurumo ĩna kĩmũrutio kaunti-inĩ cia Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua na Laikipia. Thikũ 15 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa tariki 9 mweri ũkĩte, Karua ahinyĩrĩirie atumia na aikia a kura a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya matigĩrĩre atĩ kura ciothe milioni 5.7 cia gĩtarũ gĩkĩ nĩ cia muma thutha gĩkabũ-inĩ kĩa Azimio rungu rwa Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.